Umuthi Asiwanio matumagadire mudanya no tukutoludoka majiroge kwa ni baba alienda na ndege akaenda wapi mwambie arudi tunammiss. Na family mwe Kariobangi koria thirikari emacokeria mundu wao watwarirwo bara-ini Russia. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibuni sana tukorwo tukirekereria mohoro ma Inooro hwainĩ. Nĩtagwo Michael Jenga, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tukianjĩrĩria President William Ruto nĩanyũrũrĩtie mĩario ya arĩa makoretwo makiuga nĩariganĩirwo nĩ gũthingatithia mũbango wa bottom up na ũrĩa erĩire a Kenya mwaka wa 2022. Rĩu akĩmera atĩ no kũhũhania marahuhania nake matarĩ na kĩoneki o gĩothe. Oho President uria warĩtie hĩndĩ ya thoko ya mwaka ya thũgũrĩ ya mbũri kũrĩa Kimalel Baringo nĩateteire mũtaratara wa gũkinyia bũrũri wa Kenya ikĩro-inĩ cia mabũrũri marĩa matongu, akiuga thabarĩ ĩno nĩ ndĩrathiĩ kana ndĩrahũahũa na ndĩratĩra amu nĩokoretwo ehotorete gũcenjia bũrũri wa Kenya. Dan Chege nĩwe wĩna riboti o makĩria. Ni hĩndĩ ya igongona rĩa kĩndũire rĩrĩa rĩtabanagio oro mwaka mwena wa Kimalel kaunti-inĩ ya Baringo hĩndĩ ya thũgũrĩ ya mahiũ thoko-inĩ ya Munada. President William Ruto hamwe na atongoria angĩ makĩhumba igongona rĩrĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ hamwe na abunge makĩria a gĩcigo-inĩ kĩu. Thũgũrĩ-inĩ no President na atongoria a thirikari moya mweke ũcio gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro. President akiuga ni andũ matarĩ na mũbango. Tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa unapigiwa makofi, ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi. You have nothing to show for many years. So every leader, we have all had an opportunity to lead in this country. Pale kwa ile mlima ile kulikuwa na vitina. Kuna mtu hapo ameweka vitina miaka 3. As someone who has specialized in preaching systematic hatred against the government, against leaders who are supporting the government, pale kwa hiyo kona ya mlima ile. Lakini wakati alipewa nafasi aweke mtu yake pale mbele north, Your Excellency hiyo mtu alikimbia, alitoa njasho. President oho nĩacokeirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marauga rĩu nĩatirikire kĩĩranĩro gĩake kĩa hĩndĩ ya kampeni gĩa gũkĩrĩria mũingĩ wa thĩ autware igũrũ wa bottom up na rĩu arahĩngĩca bũrũri na kĩoneki gĩa gũtua Kenya bũrũri mũtongu. In that manifesto we have the National Infrastructure Fund, page 10 of the Constitution of Kenya Kwanza has the National Infrastructure Fund. So the National Infrastructure Fund sio kitu imetokea hewani. We have not parachuted anything from anywhere. We are simply implementing the plan that the people of Kenya in the elections of the last election voted for. President rĩu akinyĩrĩirie yure kana rĩare kĩoneki gĩake gĩa gũtua Kenya bũrũri mũtongu gĩtiragirĩrĩka nĩ mũndũ kana kĩndũ. We are moving forward with Kenya. This first world will be a reality in our lifetime. And we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda. Kwa hivyo nĩateteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake ikinyanĩirie miaka 3 tu ya wathani. Sasa tumejenga transmission line kutoka kule Olesos, mahali inaunganika na ile ya Takwel na inaunganika na ile ya kutoka kule Olkaria. Mheshimiwa Rais, leo umezindua miradi ya Lesos Kabarnet Electricity Transmission Line na substation kule Kabarnet Town. Hiyo mradi Mheshimiwa Rais itawezesha wananchi wa kaunti ya Baringo
na kaunti ya Elgeyo Marakwet kupata stima bila wasiwasi. Wacha nikaribishe Joshua Kandie Masmas Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Dan Shege. Tugithie na mbere motungata ma ugima wa mwĩrĩ mahota gukorwo magitharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thutha wa arigitani kwanĩrĩra mugomo wao nĩ gukorwo ũkĩambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ. Arigitani marauga ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩregete gukorwo ĩgĩkinyanĩria ngirimiti yao, na makĩria makorota minister wa ugima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrĩa marauga nĩ aregete gwĩkĩra kĩrore ngirimiti yao. Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti o makeria. Mũcemanio gatagatĩ ka ministry ya ũruti wa wĩra, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kanjo ya magavana o hamwe na arũgamĩrĩri a arigitani rungu rwa ngwatanĩro yao ya KUKO nĩguo ũkwĩrĩgĩrĩirwo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩratũmĩte KUKO maheane notithi ya mũgomo. No mũcemanio ũcio ndũigana gũkinyanĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte ngwatanĩro ya KUKO matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peterson Wachira kuga matirĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro yao thĩ. Tũrarĩ na wendi mũnene mũno gũkorwo tũgĩtungatĩra andũ aitũ na mũno ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, no thirikari ndĩrĩ na bata na kuona ũndũ ũcio ũkĩenderea. Na nĩkĩo ithuĩ twauga kuma ũmũthĩ ũtukũ ĩgĩkinya thaa thita cia ũtukũ, arigitani othe a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgomo. Marauga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia county nĩ cionanĩtie kwaga wendi wa kũrũmbũiya mabataro mao, na rĩu marauga mekwaria rũthiomi rũrĩa thirikari yaiguaga rwa mĩgomo. Ngirimiti ĩrĩa twandĩkanĩire mwena wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndĩku, no minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũregete gwĩkĩra signature. Tũrathiĩ mũgomo tondũ minister ndonete ihinda rĩa gũkorwo agĩsaini CBA, na nĩkĩo tũrauga thirikari ndĩrĩ na bata na andũ ao, na mwena wa county governments nĩ mekururirie mũno marathiaga gũtwara request ya gũkorwo makĩrĩkia CBA kwĩ SRC macereirwo mũno, na ithuĩ tũtingĩmeterera. Marorota thirikari cia county nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria nyongerera ya mĩcara ta ũrĩa commission ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC yendekithĩtie. Nĩ ũkũigua president witũ akĩaria wega mũno ũhoro wa UHC harĩa tũrenda gũtwara health itũ na ũrĩa tũrenda kuona ĩgĩikara. No twakinya mwena wa kwarĩrĩria arĩa maratũma ũgima ũcio wa mwĩrĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩra, hau nĩho tũrona rĩu matirenda gũthikĩrĩria, matirenda gũkorwo makĩrora. Mũgomo ũyũ ndũgacokio nĩ return to work agreement. Tũrathiĩ mũgomo nginya rĩrĩa ngirimiti ĩrĩa twandĩkanĩire ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore na ĩkorwo ĩkĩdepositwo harĩ igoti-inĩ ta ũrĩa watho ugĩte na ũrĩa twakoretwo tũkĩandĩkanĩra. Rĩu mũingĩ ũtigĩtwo na wagagu ũtekũmenya wona mũgomo ũyũ wambĩrĩria motungata magatharara nginya rĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mutumia umwe na ciana ciake ithatũ mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi mararĩra thirikari na overall wa Russia makĩenda ũteithio wa gũcokia na mũciĩ baba wao ũrĩa ũrĩkĩtie kũmahe ndũmĩrĩri ya kũmatuanda ya ũrĩa erekeire bũrũri-inĩ wa Ukraine kũrĩa mũgarũ na wendi wake gũthiĩ aharo. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Bethi Wanjiko wa Muciri atigĩtwo na mbica ici arĩ ta kĩririkano gĩa ciĩranĩro cia wendo gũtiranĩrĩra kũrĩ thĩna kana gũtarĩ kuma kũrĩ mũthuri wake Peter Muciri wa Nyagaki ũrĩa wahenereirio athare mweke wa wĩra wa gũtwarithia kĩrori Russia mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, no arĩkia gũturithia kũgũrũ gwake kũraya na mũciĩ aheirwo nguo cia mbirarũ mũcinga na agĩathwo atonye bũrũri-inĩ wa Ukraine bara-inĩ. Kono mandeithie tuona mbeca ti thĩna, kono ketue mũgima ena ũgima tu wa mwĩrĩ ona ũkĩ atarĩ kĩndũ, niĩ no njokie ngatho mũno ona ndagũkĩona kĩ oke tuma mũruti o harĩa arĩ ona angĩũka atarĩ ona nguo na ĩmwe niĩ ndĩ sawa. Wanjiko aroiga atĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũthuri wake ararutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya gũthondeka cuma ĩndĩ ĩrahinga. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ ĩrĩa mũthuri wake atarĩ wĩra, Wanjiko nĩwe wehoketwo gwethera mũthuri
kahĩ gake na tũirĩtu twĩrĩ twa mahatha gĩa kũrĩa, kwĩhumba na kũrĩha nyũmba nginya rĩrĩa mũrata wake amwĩrire atĩ arĩ na mũndũ wa bamĩrĩ yao warĩ Swaziland na nĩ ateithagĩrĩria Akenya kuona mawĩra nja wa bũrũri na makĩria bũrũri-inĩ wa Russia. Bamĩrĩ ĩno yabataraga ciringi 75,000 gũkinyĩra kĩroto gĩkĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩyo kĩonekanaga kĩrĩ gĩcangararu, na tondũ mũthuri wake ndarĩ wĩra, Wanjikũ nowe wehokirwo agĩkomba mbeca ici iria nginyagia ũmũthĩ atarĩhĩte. Na tũgĩetha maratathi tũgathi tũkaihũria, agatwĩra twethe okorwo nĩ ta good conduct, tũgathi tũgetha na mũthuri wakwa twathiaga nake, na rĩrĩa process yathirire yagĩtwĩrire tũgũikara ta wiki ĩmwe nĩgetha acoke athiĩ, no makinyio nĩ ahũrĩire na kĩeha akĩnjĩra mekora kambĩ ya jeshi. Kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo Wanjikũ maririe na mũthuri wake rĩa mũico, akĩmũtarĩria ũrĩa marutĩirwo watho wa kũingĩra harĩa mbara yarũrĩire. Nĩ acokire akĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri ya kũrĩa marĩ kũhĩtũkĩra Google. Nĩtũgũkũrehera riboti ona kinyiho na cihanda thaa 3 ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwainĩ. Twĩkirie coke kaida gatarĩ kũnene. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩyuĩirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagĩa hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, hũra thimũ 0707 490 390.
Koriganiro ni mushamanio. Ngimenya mathina maria ngereire umuthi. Ndoro watigana na mathina magukombora. Ina indo njiriro wina broti. Kutangireka gutware gwa Shaima. Magugi gwakira nyumba njega. Umage gwaku. Ukagutware. Wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca. Urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia. Shaima International Group tugagwakira. Hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Jetago Solomon Mureithi wa Maina kana Solo ndenda kwendithĩria we muikari wa Mathira thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kirathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ andũ arĩa magĩire na wonje kumana na mĩtino ya barabara rungu rwa gĩkundi kĩa Legless Walking Group kuma Nyandarua nĩ manyitithĩtie thinga mĩhang'o ya gũtara mũingĩ na matereva bata wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Mwena wa Kinangovu nĩ ũmwe ma motaro marĩa maheanĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na ene thukuru cia gũthomithia ũtwarithia wa ngari. Simon Gure arĩ na riboti makĩria. Akiheana rũgano rwa ũrĩa agĩire na wonje kumana na mũtino wa barabara, Peter Hiũhu augĩte mĩtino mĩingĩ ya barabara yumanaga na mahĩtia mangĩthemwo, na ũguo ta gĩkundi makoria matereba ona athii kũgĩa na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Mawatho maya ma traffic matikoragwo magereire maũndũ marĩa andũ arĩa mena wathe kana andũ maumĩire thĩinĩ wa barabara ici. Koguo matingĩkorwo na hinya kana impact ĩrĩa mangĩkorwo makĩrehera mũingĩ witũ. Koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo andũ arĩa maiguĩte ruo rwa bara ici nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmaingĩria thĩinĩ wa mĩcemanio yao, thĩinĩ wa campaign ciao, nĩgetha andũ aya mone biũ he maũndũ moru maumagĩra thĩinĩ wa bara ici ciitũ. Ndereba nĩwe ndĩrarĩria ũmũthĩ. Ũririkane wĩna ciana igwetereire mũciĩ, ũririkane wĩ mwana wa mũndũ mũciari ũgwetagĩrĩra ũmũgũrĩre gacukari, ona inyuĩ tũciaranĩirwo mũririkane mwĩna mĩoyo na bamĩrĩ cianyu. Ndamũthaitha mwĩmenyererei na mũmenyerere arĩa mũkuĩte. O rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka rĩendekithia nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ honge cia ũgitĩri gũkinyũkĩria ikinya arĩa makoretwo makĩiya ibaũ iria cirĩ na marũri ma barabara. Ona gũtuĩka thirikari through traffic police no mone atĩ sheria cia barabara nĩ cirarorwo. Ona ithuĩ raia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, kuona atĩ saini iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa barabara nĩ tũtiraciruta tondũ nĩ cirutĩtwo nyingĩ mũno, ũkona andũ arĩa marathiĩ. Simon Gure nĩ agũkorwo agĩtũrehera ũhoro ũcio na kingi wona cihanda thaa ithatũ tũgĩthiĩ na mbere na ona ũigĩrĩrĩki wa mabarabara-inĩ. Rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũrĩtie ahũthĩri a barabara gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas na nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ kwaga kĩharĩro. Reke tũnyitane na Moses Ngige ũrĩa wĩna riboti makĩria. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Thika, abitha wa rũhonge rwa NTSA gĩcigo gĩa Thika na Murang'a Kedi Mutuma augĩte Akenya no metheme mĩtino ĩmwe ya barabara mangĩkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Kiambu right now we are the second in terms of fatalities. We are around 300 deaths and for that we are very keen. It's our major priority to do
what we need to do to ensure that the accidents go down. Mwikiririete wa ruhonge rwa gwaka barabara nene Kenha akiuria matereba kwaga kunaga mawatho ma barabara. Let's use the roads for the purpose they're intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service. Mwena-ini wake Ndagitari Daniel Soba akiuga ihinda-ini riri ria mambura mathibitari ni mamukagira arwaru aingi a mitino ya barabara, undu uria augite no withemwo. Ajali mingi kuumia, maumivu sana huwa ina affect kichwa, kifua na tumbo, na zile mifupa mirefu za miguu na za mikono huwa zinavunjika. Ino ni sesheni ya Inoro TV Thika, na ni njitagwo Moses Ngigie. Mwaka wa 2025 ukiinikirira mwavango wa SHA utugitio mabato na mikurukoniro ni honge itiganite cia utongoria na cia ugima wa mwiri ni gukorwo ikirika mutondo-ini wa ungumania uria ukukoretwo ukuruanitie ginyagia aria makoretwo makihokerwo wayo kana wathani andu aria makoretwo menaguo. Reke riu tumukire ndumiriri iyo kuma kuri mwandiki witu wa mohoro. Mwaka wa 2025 ugitirihwo, honge itiganite ithiete na mbere na kwiyenyurira gicunje gia keki ya wega, guku honge itiganite ikiorotwo ni kwaga gukinyaniria matanya maria marehokeirwo mwaka ukiambiriria. Ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rumwe gatagati ka honge iria ciorotetwo ni kurika mutondo-ini wa ungumania mukiruku ukiringithania na miaka ya nahau kabere makiria mubango-ini wa marihi ma urigitani wa SHA. Mubango uyu uria waruguririo mwaka muhituku na matanya ma kuguna muingi na urigitani wa marihi ma thikano uria kwirikanaga wa bure ono gitugagirio, muingi uthiete na mbere na kwaga mwihoko naguo kuona ni hindi wa mukiri igotha inene ni undu wa ungumania. Mweri wa kenda mwaka uyu niguo minista wa ugima wa mwiri Aden Duale aheanire fairo makiria ma 1,000 cia thibitari na ceceni cia uheani wa motungata ma urigitani itiganite ithuthurio ni wabici ya thitango cia muingi ODPP. And these facilities are categorized into 3. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided, and it's complete. Every person, groups of people. Oithira wa duatia hehera ajira ne ukoro agiturehera uhoro ucio na kinyi wona cihanda thaa ithatu rathi na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro hwaini. Reke itwikirie coke kaira gatari kumwe. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ magite kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, Third floor, room T7, 0704 000 111. Happy holidays from Zetech University. At Zetech, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, education, business, hospitality, and international relations and diplomacy. Experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert faculty dedicated to your success. Join our January 2026 intake and be part of a generation inventing tomorrow today. Zetech University, inventing the future together. Kuria Mathayo 27 mũranyi wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai
aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu undoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ ithatu na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka chorus again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Savi, were undo twire tarora oka guku ihenya na ningi arenda guthitathie kuhoria mwaki. Na uria mahinda marathie na mbere riu ni wo kwagira na ni njui munene no oka gwitikira rani mucie wakwa ma ni undu wa ndeto ta icio ma reke gweke guthuke ona ta ringi wa ndikuna to gucoka kundu guku thiini Origi ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ muingi guku bururi-ini ni uthingatitwo gukorwo ukihimbiria uhandi wa miti kwa ya kinduire na ya matunda migunda-ini yao itemi-ini ria guteithiriria bururi gukorwo igikinyaniria uhandi wa miti bilioni 15 gukinyaniria mwaka wa 2030. Ritana riri riikitio ihinda-ini na ni uhandi wa miti ngiri 1 mutito-ini wa Kaviru-ini Nyeri uria utongoretio ni Barothi
wa uhandi wa mite bilioni 15 Trufena Muthoni uria unyitanire na ruhonge rwa KWS na kambuni ingi yake ya kuhimbiria muti nginyagia mathaa 72 undu uria wacungiriire president kumutugana wira wa barothi wa uhandi wa miti bilioni 15. Trufena akinyitanira na ruhonge rwa KFS na kambuni ingi ni mahandite miti 1000 mutito-ini wa kabiro-ini Nyeri. Akiaria hindi ya igongona riu, Trufena augite muingi ni ubatie kunyita itemi hari kuhanda miti makiria mahinda-ini maya mbura irathi na mbere na kura. And we're going to do a lot more projects come next year. And I'm so excited because here we've planted like a lot of medicinal trees and indigenous trees, which is part of my campaign. I champion for indigenous trees because of their nature. They require a little care and also they have a lot of medicinal value. So I'm calling on to all Kenyans across the country to take advantage of these rains and plant trees. Afitha murugamiriri wa ruhonge rwa mititu bururi-ini thiini wa kaunti ya Nyeri Esther Mugo akiuga kaunti ya Nyeri niyo itongoretie hari uhandi wa miti bururi-ini na kuria muingi kuhanda miti ya kinduire na iria ya matunda. Tuongerere forest cover na tree cover. Tutigo concentrate o mititu-ini. Andu makoro makihanda miti nginya kwao micii na aingi ni marauga matikwenda kuhanda miti ya mutitu tondu ni ikaraga muno igigakura. Ni turamoria mahandanirie na miti ya matunda tondu muti ucio wa matunda na wa uhanda ukorwo wina umithio muingi kuri muhandi na kuri bururi tondu ni ukorwo giteithio na gucunga riera ona urio muti wa matunda. Ritana ri uhandi wa miti makiria rigeikio niguo guthi na mbere na kuguciriria agendi guku bururi-ini. On behalf ya driver guides all the ningioria akenya all the tunyitanire kuhanda miti ri ndu wa bururi witu for sustainable tourism. Ni wega muno andu makihanda miti mageri muno kuhanda miti ya kimerera niyo indigenous na miti ya biashara niyo commercial trees ta Grivera na Blue Gum. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Ngatho nyingi muno Theuri wa Bogo hau no tukinyeria mohoro maitu ma Inooro hwaine ni tugukorwo tugicemania nawe wona ciahanda thaa 3 thiini wa mohoro maitu ma thaa 3 tugukorwo twina Liz Wangari tucemanie ciahanda thaa 3.